Kwiragwo uthaka ugucagiriria maitho nayo mitugo ikaguciriria ngoro kwenda kindu na rira kindu kiagia uthaka indi kiagia mitugo ni githurikaga no mitugo ya mundu niyo ituragia uthaka wake ona onekana ta kuguciriria maitho. Uthaka wa nduthi irahuthika thiku cia riu uri na ugi munene iguru rigie gwitikirika na kwa gwitikirika gatagati-ini ka athii na ni ukuona ene nduthi makihuthira mbeca nyingi guturithia nduthi ciao na njira ya guciikira rwimbo ciuma nditu ite njega na gaturu kohoro ni micoro ya kuguciriria athii atwarithia magitarĩria ni mateithĩrĩirie kwaramia neti yao hari kunyita athii. Uone ukora most nduthi cia anake ana vijana ni maradecorate nduthi ciao ciakorwo ci different kuri iria ingi. Ngwiciria thiana trend no bado uria matuko marathi magicenjagia muro ni ndagithia gicenjagia na uria matuko marathi nona kwa nduthi ni mambo maingi tutwekaga from matawa, lights, exhaust, spoiler, mastika macio mako decorate, rangi kuhaka rangi. Miingi ya micoro ino ikoragwo iria aini maraigweta kindu na kana marangi ma kuguciriria ritho irero maragira ha kwa hana mandiko ma kwathiriria wira wa mutwarithia ona kana gukumithia thu ciake. Tondu angikorwo mundu ni aroka akarwa mucoro ucio riu aroraga nduthi iyo hari iri ona ithio guo ni onaga no amiheniria mire we ukaugue tondu we uguaga hana koguo micoro ni gucagiriria muno customers cia mundu uri okuagwo ni mundu ucio. Nondu ni utaithitie na njira imwe tondu ni ura create job kuri aria macidekoretaga na aya bado maracitwarithia especially aria marakuwa bado ni makoragwo na ihinda ihuthu ria ku identify mundu uria umakuaga. Ni nyendete ici cia manyanga tondu na ni citumaga ukorwo wi kirathi ke iguru. Riu wathie wona bike teno ici ingi citari njoro cina macoro ukuona iyo bike no itue guthukira handu hothe no ino ina manyanga ni urona ni thondeke ni maintenance yake iguru. Riu nikio twendete icio cia manyanga. Mutugo uyu mweru uri wajitie kuhimbirio ni atwarithia a nduthi ni mwega na ni muru maitho-ini ma andu amwe mwena umwe ukionekana gwitikirika gatagati-ini ga gikundi kimwe kia andu na kuregeka ni amwe aria magiritanagia micoro ino na mwene nduthi na gutuma moneke tari mikora kana andu matari migendere miega. Wengine kama wasee customers zetu hawana haja nayo kwa sababu mzee ni mradi ya afike mahali anataka, lakini kwa vijana kwa wale ambao wameweka decoration wanasema increase customers wao. Customers wanapenda gatimizi hari andu akuru ndigucagiriria muno no hari andu aya ethi ni magucagiriria muno tondu mamiendete muno na ni okaga karora akona tondu ona gwake ringi mucoro uria wi nduthi-ini wi gwake nyumba riu aririkana kiria gicoretwo gwake nyumba na acoka arora nduthi iyo akamienda. Utauri uyu ni uteanirwo ni atwarithia makiuga mareke micoro ino mari na itanya ria kugacirithia wira wao indi ti kuga ni mogomete handu no ni njira ya guthutukania mutwarithia umwe na uria ungi. Makauga rimwe sometimes nduthi ici cipimpitwo cithiana kora cithiana icikeke no ndigwiciria niyo reason because andu aria mapimpaga nduthi mostly ni not uria ungithii wikire ngari yaku muziki wekira tairi magakorwo ati mundu iyo niyo design iria arenda guikara nayo we ndarenda nduthi yake ihana eno we arenda yake ikorwo iri special uguo ti ati cikorwo ci cia uici na citikoragwo ci cia mikora. Yes kuri cingikorwo citari na citonekanite na njira njega no iria nyingi na especially iria tukuaga ringi na stage kana ria tukuagira na stage imwe ni tuyaine uguo ni tuwe nduthi iyo ikoragwo iri yake no hihi no mandoido kana we no kwenda arenda guikara uguo na story iria ya kisasa. Ona mbukirira ici kiyumiragia nduthi manyanga ni ratithiriria hari kugacirithia ugitiri gatagati-ini ka jeshi ya nduthi amurire mundu eka waganu na nduthi ya magemio ni uritu kwihithania tondu marangi mayo ni moikaine na matihanine na manduthi iria ingi. Kama unabebea railway tunatumia hiyo jina ya R inaanza railway tunasema 001 R inasimamia railway. Tunajua kwamba hiyo bike imetintiwa na inabebea railway. So kwa wale customers ambao wanafikiria kutint bike ama ku decorate bike ni umang'aa, hapana, hiyo si umang'aa. Ni vijana wanajaribu kujitengenezea kazi,
kufutia customers kwa biashara zao. Nduthi nyingĩ irĩ thoko ikuĩte marangi mamwe na mĩũmbĩre ĩmwe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ihanane ciothe na gũtũma atongoria magĩe na ũritũ wa kũmunya thawani iria ĩtabanagia waganu kũhũthĩra nduthi na gũcoka kũhithania marima-inĩ ma nduthi kumana na ũritũ wa gũtambũra nũũ wekire tharĩkĩra na marĩ naũ. Nduthi nĩ marahũthĩrwo na njĩra ĩtarĩ njega, na ndiũĩ nĩ nginya rĩ mũndũ wa nduthi agetĩkĩra kwaga kũhũthĩrwo ũru, agetĩkĩra kwaga gũkorwo arĩ the cause of the violence. Tondũ gũtingĩtuĩka atĩ we nĩ wĩhotete ũkegũrĩra nduthi yaku ya ciringi 100 no nĩ ũgwĩtĩkĩra kũrĩhwo ciringi 500 ũthiĩ ũgathũkie mũcemanio. Kũngĩkinyĩrĩra nĩ megwĩtwo nĩ ateti rĩ mamenye ũrĩa marathiĩ gwĩka, nĩ andũ a nduthi nĩ sector mararĩra, koguo matikagerie gũthũkia harĩa nduthi ũrĩa nduthi sector ya nduthi ireka nĩgetha matigatuĩke nĩ andũ oru. O ta ũrĩa ndereti ya mĩcoro ihinda rĩmwe yanjĩtie gũtumũra rugarĩ ngari-inĩ cia ũkui, ona ng'ano-inĩ cia nduthi noguo, amu no ũiywo nduthi ĩgathikwo mĩcoro ĩno na kumana na hau ndũkamĩmenya rĩngĩ. Nduthi rĩngĩ no iywo kana rĩngĩ nduthi yanaiywo ũkaigua ĩthiaga ĩgacenjio rangi, yarĩ ya redi ũgakora rĩngĩ nĩ yacenjio rangi, nĩ yatuĩka ya brown kana nĩ yatuĩka ya rangi ũngĩ. Wakorwo ũndũ ũcio rĩ nĩ ũgũtũma andũ aingĩ mũno metigĩre na andũ aingĩ mũno magĩe na guoya. Oria matuko marathiĩ noguo maũndũ maracenjia rũhonge-inĩ rwa ũkui na ona makĩria ona ũkui-inĩ wa nduthi, kũrĩa atwarithia rĩu mahĩmbĩirie njĩra njerũ cia kũhũthĩra nduthi ciao kũgucĩrĩria athii na njĩra ya kũhũthĩra mĩcoro ta ĩno ĩrĩa marauga nĩ mateithirie na njĩra nene ona kũgucĩrĩria andũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.